Michael Joseph rĩrĩ CEO wa Telco augĩte nĩ tũrĩ peculiar habit na Kenyans nĩ ũkoraga Kenya mũndũ ena thimũ na nĩ akomba airtime na ena mbeca mũhuko na nĩ angĩathiĩ hau nja na agũre koguo gwĩciria gũkomba ti ũru in fact ĩrĩiganaga wathiĩ gwĩka atĩa na kĩrĩa wathiĩ gũkomba. However nacio ngombo nĩ igĩte goro mũno tondũ interest mainstream ya bengi ya haica nĩ kuga atĩ na rĩrĩa thirikari yathiĩ gũkomba harĩ economy nĩ kuga andũ arĩa aingĩ mũno the individuals nĩ magaga opportunity kana gũkagĩa na crowd effect gũkomba harĩ mainstream banks kana finance houses. Rĩu nĩkĩo wonaga gwagĩũka predatory lenders na tondũ andũ othe mũndũ ena thirĩ ageciria tondũ nĩ akombithio karĩha rũciũ na ugakora the interest are very high. No nĩ harĩ kaũndũ Nyokabia kũgwetete akauga Nyokabia kũgwete ũhoro wa andũ maragũra tũindo tũnini. Economy nĩ tũthiĩte back to ĩrĩa twĩtaga the kadogo economy. The kadogo economy na nĩkĩo ũrona kiothiki kana the corner kiosk nĩ ĩracoka. Ũngĩrenga tũmaguta twa ikũmi twa kĩbao nĩ ĩracoka na nĩkĩo ũrona kũngĩgĩa offer supermarket andũ maraunĩka kũu. Rĩu tũtuĩkĩte special offer economy tondũ andũ matirĩ na indo matirĩ na mbeca tondũ economy atwamĩta tũtuĩkĩte kĩ special offer economy. Yes. Ũmũthĩ kũngĩtangathwo one of the supermarket maguta nĩ marendio raithi. Kinya niĩ kinya the middle class the upper middle class kinya mũndũ wa Mũthaiga kinya mũndũ wa Karemi araguthũka kuo wana kũrĩa Eastlands tũronanĩra raini-inĩ tondũ andũ matirĩ the purchasing power nĩ hotomu. Nĩ ũkũgwethete ũhoro wa manufacturing sector defaulting nĩ ũhoro wa kĩha tondũ ũmenye nĩwe driver kinya agriculture. Rĩrĩa manufacturing ya struggle nĩ kuga tukiuga the value addition na nĩ kuga all the manufacturing associated na agriculture nĩ ahotomio na 70% ya Kenyans mare derivaga their livelihood direct or indirectly kuma agriculture. Ũngĩrora the default Kenya ya mathirĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ interest rate nacio igathiĩ igũrũ koguo cost of doing business kana overhead igathiĩ igũrũ tondũ ũngĩciria na ndĩronire kĩwanda kĩmwe na ndiera kũgweta gĩkiuga atĩ nĩ gĩatinia kinya kũheana dividend kũheana dividend ya ciringi ĩmwe tondũ cost ya kuoya biacara ndore igũrũ wathiĩ interest tondũ wathiĩ manufacturing nĩ andũ mũndũ makĩkomba mbeca assuming kĩwanda gĩkuĩte birioni ĩmwe harĩ mĩeri ĩtatũ interest nĩ ĩrathire igũrũ na kĩndũ almost 7%. Nĩ kuga angĩkorwo ũkuĩte birioni ĩmwe harĩ mĩeri ĩtatũ ĩrathirire nĩ ũkũrĩha an extra 70 million on interest. Only ũtatarĩte the principal. Koguo interest nĩ haica ona nĩgetha ũgĩthondeke baita bwana ndagĩtarĩ ĩyo rĩu ya 70 tũtegũtara rĩu ici cia principal nĩgetha ũgĩtuĩke nĩ wahota gũthondeka baita ya 70 million ndũngĩhota within 3 months ndora nĩ uma kuma 140 ya bũga yathi 160 no ũgĩraga indo ciaku kuma na nja tũkĩhinga kana tũrore ku so ona tanacokia kĩu rĩ